Gwĩtĩkia nĩ ũrahota kũrora. Reke ndore o rĩu o rĩu. All right, all right, all right. Uu, hello Manyarĩ. Ĩ nĩkĩ waiga mbu mũndũrũme? Ĩ, ndakĩmaka. Nĩkĩ wamaka nĩkĩ? Ĩ, uu, 200,000. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ nyendagia Kĩbainse Spirit gũkũ. Kũu? Eldoret. Ĩ. Ĩ. Rĩu ũrenda atĩa na mbia icio? Rĩu niĩ ũrĩa tondũ ndĩkĩigire yakwa ndũĩ ngorwo ndĩ mwandĩkwo. Rĩu wĩha? Nĩ ũrahota kũrũgama? Rĩu niĩ ona ndarigwo ũrĩa ngwĩka. Nginya ngũikarĩte thĩ rĩu ndĩrona nĩ ũrũgamĩte ona ndirarigwo nĩ kũ ndĩrathiĩ. Ĩ. Ĩni. Ngai akũrathime. Ĩ, na inyuĩ Ngai amũrathime mũno. Uu. Na wĩra othe. Nginya waiga mbu na wĩ mũndũrũme. Ma niĩ ona ndiramenya ngwĩka atĩa. All right, thank you so much. We ũratũthikĩrĩria ndũrũ nĩ yambĩrĩria gwĩkwo na ũcio mehotanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamau 0714 ĩkarĩkia na 98. Haya, icio rĩu ndĩroka rĩu ndũrũ nĩ yambĩrĩria gwĩkwo, ndĩrenda gũgũtũma kwa M-Pesa paybill number 37 38 78 46. Ke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 38 78 46 nĩ ũndũ wa Taslim 200,000. Wĩigue ta kanda ĩyo ũguo yaigua ĩyo ĩgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Felix. All right, gũkĩ Felix Njũgũna Ndũng'ũ. All right, ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Dhahabu Land Limited marakũrehera broti ici iretwo Dhahabu Green City, kũrĩa we ũngĩhandĩra indo ciaku nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na ĩno ĩ hakuhĩ na Galana Kulalu, na ĩno tinangĩtio na mũigana wa eka ng'ima njenga, na eka ĩmwe nĩ 130, na no ũgũre na ciringi 100,000 angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ wa andũ a mbere 50, na ũraigĩra ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthũkũmaga ciringi 150,000 o mwaka, wahanda makorobea, wahanda kĩndũ gĩgwĩtwo mĩanga, tondũ indo icio nĩ ira processwo. Kĩndũ ngũkwĩra kũu kwĩna maĩ ma kũrĩma, koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Ũhoro wĩgiĩ thoko ya indo icio, ũria Dhahabu Land Limited, hũra 0707 177 177. Oho ngũririkanie atĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21964. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21964, ũrambũrwo 40,000 thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo shopping. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩu tũtagũte mahinda, ndĩrenda dada witũ aikare wega. Ningependa sasa ukae kama umekaribia microphone, dada yetu. Haya. Ehe. Haya, nataka uikaribie kama vile nimeikaribia. All right, twina mugeni witũ gũkũ na ndĩrenda atũgeithie. Habari ya wewe? Nzuri. Chamuge? Mise. Ehe. Sasa hiyo ingine sasa. Hiyo nilisahau, nilikuwa nimefunzwa huko Kericho. Haya. Wacha tuendelee na Kiswahili. Kwa majina wewe unaitwa nani? Naitwa Esther Chebet. Na sauti yako iko chini ndo naambiwa nayo watu. Unaitwa nani? Esther Chebet. Chebet, unafanya kazi gani? Hair dressing. Hair dressing. Okay. Sehemu ambayo inaitwaje? Ama mahali kunaitwaje? Githumu. Githumu, Murang'a County. All right. Na bado sauti yako bado haijarithisha na hatutaendelea kama tutaendelea hivyo. Ningependa tu upase sauti, usiwe na uoga, si ndio? Si hapo umekuja mara nyingine? Yes, nataka uongee kwa sauti. Si unaona nimeweka mwisho na sauti yako haitokei. All right. Sasa kule Githumu umeliniambia umeolewa? Nimeolewa. All right. Na jamaa anaitwa nani? Anaitwa Martin Thuku. Martin Thuku. Kwa jina la utani kule mtaani anaitwa Manthuku. Haya, Manthuku, sasa ulimwambia unakuja hapa? Nilimwambia. Akakwambiaje? Alikupatia baraka uendelee na hiyo kazi. Sawa sawa. Sasa hapa Chebet, wewe kwa majina yako kamili unaitwa majina kamili? Esther Chebet. Esther Chebet. Okay. Chebet, ulizaliwa na mama anaitwa nani? Dorcas Wangoi. Dorcas Wangoi. Baba anaitwa nani? Samuel Koech. Samuel Koech. Haya, Chebet, mlizaliwa na nani na nani na nani? Mi ndio mkubwa. We ndio mkubwa. Aha. Alafu kuna msichana ananifuata. Msichana anaitwa nani? Anaitwa Ann Chemtai. Ann Chemtai. Chemtai. Aha, na huo mwingine? Anaitwa Moses Kipkemboi. Moses Kip Kipkemboi. Kemboi. Na jina, kuna jina mlikuwa mnamuitanga? Alikuwa anaitwanga Dimbo. Dimbo. Kijana. Oh, Dimbo. Okay. Hawa sasa mlipoteana nao mwaka gani? Imekuwa kitambo sana. Ilikuwa kama mwaka gani hivi? Ulikuwa una umri wa miaka mingapi? Siwezi kumbuka kwa sababu baba alipoaga, nakumbuka wakati baba aliaga ilikuwa 203. 203. Kwa hivyo hiyo sasa ndio ile sasa miaka unaweza kumbuka wakati mliachana na hawa watu. Sasa wewe ulibaki kwa nani? Kwa babu yangu. Kwa babu yako. Babu yako wapi huko? Ni Tinderet. Tinderet. Babu yako anaitwa nani? Anaitwa Paul Kimagut Maiyo. Paul Kimagut. Okay. Sasa kulifanyika nini sasa ndio ujikute wewe uko kwa babu yako, mama haumuoni na hauoni Kipkemboi na Chemtai? What happened? Ni vile baba alikufa. Sasa tukachukuliwa na kila mtu akachukuliwa nini? Kila mtu yani akaenda upande tofauti tofauti. Upande tofauti. Kwa hivyo after the death ya baba yako ndio sasa watu walitawanyika. Mama ndio alichukua watoto wakakuacha huko? Hapana. Wakati kabla baba hajakufa. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka. Tulikuwa tunaishi Gilgil. Baba alikuwa mwanajeshi huko. Sasa sijui ni nini iliendelea juu mi ninakumbuka kama baba ametukujia, akatuchukua tukiwa watoto, tukiwa wote watatu. Akaacha mama huko Gilgil. Sasa si tukachukuliwa na baba mkaenda tukapelekwa kwa babu Tinderet. sasa. Tinderet. Sasa hapo sasa yeye venye alikufa ndo mi nikapelekwa na shangazi. Au wengine sijui sasa walichukuliwa na nani. Juu sisi tulikuwa wadogo sana. Mlikuwa wadogo. Na sasa unatafuta mama. Natafuta mama kwa sababu mama, unatafuta mama Dorcas Dorcas Wangui na Aunt ya Mutai na Moses Kipkemboi. Kipkemboi. Sasa since 1993 hujawahi waona? 203. 203 hujawahi waona? Sijawahi. Sasa umekuwa wewe umekuwa peke yako? Mimi nimekuwa peke yangu hivyo. Mpaka saa hivi. Mpaka saa hizi. Na ni kipi ambacho kinakufanya uweze kutamani ama umtafute mama? Ni unajua venye niko saa hii, kuishi bila mama, nimeishi kweli bila mama. Sasa sioni kama nitaendelea. Ndo yani nimekuwa hata nikilala huwa nawaota. Nawaotea. Inakusumbua? Inanisumbua. Na hapo kuna mahali umesema huoni kama utaendelea. Sioni yani kama nitaendelea kuishi bila mama. Lakini haujapanga kufanya kitu mbaya? All right. Sawa sawa. Kwa hivyo ile kitu ningependa kukuambia ni kukuhimiza ya kwamba wewe kwa uwezo wa Mungu tutawapata. Ama namna gani? All right. Twina muiretu ogwitwo Esther Chebet na aretha mamu wao Dorcas Wangui na mwarĩ wa nyina mũrũ wa nyina wetagwo Samuel Kipkemboi na Ann Chemtai, na aya baba wao arĩ mũjeshi wetagwo Samuel Koech, na nĩo tũretha. Na mũirĩtu ũyũ araiga mũtũrĩre wake nĩ ũkoretwo wĩna gĩthagathago, na ona ũtukũ atũraga na iroto cia kĩagago, na nĩkĩo okĩte gũkũ kwa Njanjo. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmũmĩrĩria nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Bas, Esther. Yeah. Ninataka tu ukaribie microphone na kama mimi sikusikii wale watu hawakusikii kule nje. Sasa uliniambia uko na katoto. Niko na mtoto. Anaitwa nani? Anaitwa Kate Chepkoech. Ni umri wa miaka ngapi? Miaka 8. Miaka 8. Huyu sasa ulimname after nani? Sisi hatunanga hiyo. Sisi sasa huyo ulitoa jina wapi? Nilimuita tu kwa sababu nilikuwa sijaolewa. Na sasa ati umeniambia anaitwa? Anaitwa Kate Chepkoech. Chepkoech. Chepkoech inamaanisha nini kwa Kininandi? Inamaanisha wakati sasa kunaelekea kukua asubuhi. Oh, saa zile sasa kuna pambazuka. Chepkoech. Hiyo inamaanisha sasa kuna pambazuka. Ukakaita hivyo. Ni sawa sawa. Alright, sasa ningependa tu nikupatie nafasi kwa maana this is why nilikuita mara ya pili tuweze kuendelea na hii maneno yako. Na ulifika salama? Nilifika salama. Uliletwa na matatu za wapi? Ni NTK tu bado. NTK, NTK, asanteni sana nĩ ũndũ wa kũndehera mũndũ ũyũ na Ngai witũ aromũrathima. Alafu ukaletwa na mtu wa pikipiki hapa, si ndio? Eh. Haya, asante sana. Nataka uangalie ile kamera uweze kuwataja kwa majina. Shosho, nani, your mom unaweza fikiria alikuwa ametoka wapi? Uliniambia Nakuru. Haya, ningependa tu utazame pale kwa runinga uweze kuwaongelesha kwa hii kamera. Okay, ni Na utaongea kwa sauti tafadhali. Ningependa mama, wakati pahali ambapo upo na umtaja kwa jina. Dorcas Wangui na Ann Chemutai na Moses Kipkemboi. Ningependa mahali mko mjitokeze kwa sababu mimi ninawatafuta na ninawapenda sana. Alright. Ni vile tu kulikuwa asubuhi ya ungeweza kuja na mtoto, lakini next time Mungu akitujalia utakuja na mtoto. Sasa ningependa tu mfuate Nongari. Kuna mambo kadhaa ningependa tuongee. Utafuata Nongari na Mungu akubariki, si ndio? Yes. Haya, usiwe na wasiwasi. Fuata Nongari. Alright, sawa sawa. Guku nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, twĩna mũirĩtu ũcio wĩtagwo Esther Chebet. Ithuĩ rĩu twathire nginya tũgĩthiĩ kũu kũngĩ guothe na Ngai akĩrĩ oro mwega. Aya, na rũgano rwa kairĩtu gaka nĩ rũgano funny na no nyende. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩoya rũgano rwake, ti hĩndĩ twarwanjia na ti Saturday twarwanjirie, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ o matũra matiganĩte, na nĩ ngwenda hena andũ ngwenda moke haha nĩguo twaranĩrie nao. Wĩra ũyũ nĩ tũkoragwo ũkĩ involve ũhoro wĩgiĩ gũ travel kũndũ kũingĩ, kũhũthĩra andũ macinani, agents aitũ, na ũndũ gatikoragwo ge kaũndũ kahũthũ, no nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũheaga favor, tondũ nĩ kũrĩ manethwo mĩaka mĩingĩ na matirĩ moneka, no Ngai kũhĩtũkĩra njanjo agatũma moneke. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maabithaa a rũhonge rũrũ rwa CID, no makoragwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Na he rĩu handũ hamwe hatũreme hambĩte hamba kũrehe aratũgĩtĩra hinya, na nĩ njũĩ nĩ tũkũ involve wabici ĩyo ya DCI wega, nĩ tondũ he handũ tũranidi rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo reinforcement, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, he handũ rĩu tũranidi reinforcement nĩguo tũrute he andũ marendwo kũrutwo marima, tondũ Ngai akĩrĩ mwega. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nduthi ndĩ hakuhĩ kũmĩneana nduthi, na ndĩ hakuhĩ kũneana ningĩ Probox ĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke, ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name kana account number. Ĩno ngari gwĩcia tũgũkorwo na ũmwe mũciari oro ũmwe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maikaire, ũcio no waikare hau. Alright. Okay. Sawa sawa sawa, nĩ thank you. Mam, ũkũikarĩra gĩtĩ kĩu. Na ngwendaga gũkũririkania atĩ we ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa thoko ũbid, na kũbid paybill number 777892, account name, andĩka na bid yaku, ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 20, kana okorwo kwendaga ngari wĩkĩre ciringi 40. Alright. Rĩu ndeto ĩrĩa tũgwĩka, ndĩrenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ he ka bill gaku tũngĩenda gũkũrĩhĩra gatakĩrĩte ngiri 40. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21964, 21964, 21964. Ndĩrenda gũcoka rĩu tondũ he ageni makwa akwa makinya, ndĩrenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ndĩrenda gũkũririkania namba cia Dhahabu Land Limited nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ ũretwo Dhahabu Green City wa eka ĩmwe na ũrenderio ciringi 130,000. Nĩ kũrĩa mwena wa Malindi, harĩa project ya thirikari ĩno nene ĩretwo Galana Kulalu. Onawe wĩgwatĩre eka yaku ng'ima na 130,000. Igĩrĩra ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra 0707 177 177. Alright, nĩ njũĩ nĩ ũnyitire paybill na rĩu ndĩrona yatigia ndagĩka ingĩ 3. Nĩ ndakũhe 3 minutes ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846, 387846. Charo, we nĩ ũgeragia maũndũ maya? Ĩĩ, rĩu ingĩkũhũrĩra thimũ ũrĩ oro hau ũrũgamĩte oro hau, ngwĩciria ũngĩtũtigĩra kamera twĩbangage nayo. Alright, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846, wĩkĩre 100 rĩaku, tondũ rĩu tũrarĩtua rĩ 200,000 Kenya shillings. Na wakĩigua kanda ya kũrĩa Eldoret ya Wine and Spirit nginya yo Igambu, rĩu no transformwo kuma kwandĩkwo ũige wĩra waku na nĩ 100 rĩaku, akorwo nĩ ũkũrĩkĩra harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. Maitũ, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ĩĩ, rĩu tũtingĩaria ũguo, nĩ ũkwanĩrĩra. Kuhĩrĩria, kuhĩrĩria, kuhĩrĩria microphone. Na rĩu rĩ, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũthikagĩrĩria njanjo? Ĩĩ. Na nĩ wĩroragĩra njanjo? Ĩĩ, ndĩroragĩra. Ĩĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũrona toro wamuona? Ĩĩ. Etagwo ũ? Maninyarĩ. Na ta ongerera tu gathauti waria ta ũraria, ũraria na gathauti kanini mũno ta mũndũ ũngĩ tũragianaga nake o gũkũ. Ĩĩ. Karĩ wanyu. Anyway, rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ gĩtagwo Maninyarĩ, ndagĩtarĩ wa njanjo. Ĩĩ. Na ndikoragwo na ũru, koguo tiga gwĩtigĩra. Ĩĩ. Na niĩ ndiũkĩte haha atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ moru, niĩ njũkĩte tũcarie maũndũ mega. Rĩu wanjĩra wĩtagwo we? Niĩ njĩtagwo Dorcas wa Ngũi. Ĩĩ, na wĩ haraihu mũno na microphone, kuhĩrĩria. Ĩĩ ĩĩ, o kahora. Ndorokathi wa Ngũi, ĩĩ, ũcoke ũikarĩre oro wega. Ndorokathi, Ndorokathi, kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Naikuru. Mwena ũrĩkũ? Freehold. Freehold. Oh, alright. Naikuru nĩ njũkangaga na ndirĩ ndamĩgomania wega. Naikuru anga nĩ itũũra inene. Rĩu rĩ, ũyũ ũngĩ nake nũ? Ũyũ nĩ my sister. Hmm? My sister. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ mwega, my sister wa Ndorokathi? Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Kaĩ mũkire mũrĩ amakie tondũ mũraria na gathauti kanini? Aca. Ĩĩ. Cia nĩ heho. Ĩĩ, nĩ heho. Ĩĩ, nĩ tũkũnyua cai twakĩrĩkia. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we mũtũrĩre waku rĩ, wanahika? Ĩĩ, ndanahika. Ĩĩ. Ĩĩ. Wanahika maita maigana? Rita rĩmwe. Rita rĩmwe? Ĩĩ. Okay, na kĩhiko no gĩtũire? Aca. Nĩ gĩakobobanire? Ĩĩ. Ndũkamake, bata kĩheo nĩ muoyo. Niĩ njugaga kaba mũndũ akorwo ekĩ E mũgima. E mũgima. Rĩu rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ndorokathi witũ, Ĩĩ. wahikĩtio nĩ kanda etagwo atĩa? Samuel K Koech. Samuel K Koech? Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ũyũ warutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩ mũjeshi wa second. Mwarutanĩte nake kũ? Twarutanĩte handũ hetagwo Iburu. Eburu nĩ kũ? Iburu nĩ kũrĩa irĩma-inĩ, Girigiri, kũrĩa irĩma-inĩ. Girigiri, ũgĩthiĩ ũguo pirika pirika-inĩ, hinga hau mũrango ũcio maina nĩrĩraingĩra na wĩre andũ acio. Okay, it's okay. Kũrĩa irĩma-inĩ. Ĩĩ, ndathiĩte gwa tata witũ tũkĩonanĩra nakuo. Ĩĩ. Mũgĩkĩiguana? Ĩĩ. Mũkũgĩa ciana cigana na kanda ĩno? Twagĩire ciana 3. Ĩĩ. Alright. Ĩĩ. Na rĩu nĩ akũrumagia, tondũ gũtuĩkaga jeshi rĩmwe nĩ marumagia andũ? Ĩĩ, na nĩkĩo twahĩtanirie ũguo. Kũrumio? Kũrumio. Na ndiakĩrĩ na kamwĩrĩ kau ga gũkĩrumio. Koguo ndwarĩ na mwĩrĩ ta ũyũ? Ndiarĩ na mwĩrĩ ta ũyũ. Ũyũ ũngĩte ũguo. Koguo wahanaga njenga. Njenga nĩ ũyũ. Ndarĩ gacirimu. Ĩĩ, njenga nĩ wa single. Nĩ single face. Anyway, rĩu rĩ, ciana mwaciarire ũna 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 ũ? Ka mbere getagwo Esther Chebet. Ga kerĩ Ann Chemtai. Na ga gatatũ Moses Kipkemboi. Na Kipkemboi. Rĩu ciana ici ciaku 3 rĩ, ciĩkũ? Ciana ici 3 ciakwa rĩ, twahĩtania na mũthuri rĩ, nĩ ndambire kwĩikaria, nake akĩikaria. Ndĩ handũ thiĩte gĩbarũa rĩ, nĩ okire agĩciya. Aciya niĩ ngiuma gĩbarũa rĩ, ngĩkora ciana nĩ cithire. Ndakora nĩ cithire rĩ, ngĩkĩũra ngĩrĩria ngĩrwo baba nĩ tuonire baba ona ciana ĩ magĩthiĩ atĩa ũguo. Niĩ ngĩthiĩ borithi. Ndathi borithi ũrĩa ndakorire ho rĩ, arĩ o kabira yao. Akiuga kĩrĩa anjokeirie ndĩcirĩtie nĩ kũndeithia rĩ, anjĩrire ndore taũni nyone kana gwĩ kabira ingĩ ciũrũraga tiga ciana cia Gĩkũyũ, matingĩte ciana cia ciana ciao. Rĩu niĩ ngĩhũra ta ndaturururwo ta ndaringa ihiga. Nĩ ndaikarire ũguo ndĩyũmĩrĩirie kĩndũ ta mĩeri 6 ngĩthiĩ. Ndathi tũ nĩndakĩũĩ kwao rĩ, ngĩkora kairĩtu gaka Chemutai. Ndagakora tũkĩarangia na nyina hau, niĩ ngĩiya kau. Ngĩũka nako Girigiri. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa gũthambia andũ kũndũ gwĩtagwo St Peter cukuru. Ũkĩiya kamwe? Ngĩiya kamwe. Ngĩũka na ngĩkaingĩria cukuru tondũ ndakorire nginya gatirathoma. Ngĩkaingĩria cukuru kũu. Rĩu ndarutaga ngĩtinagio, ndaruta mũcara wakwa ũkarĩhwo na gatagatĩ, mwana agathiĩ. Wa kerĩ? Ngĩikara ningĩ ta mĩeri 3 ngĩcoka nyone kana nĩngũgĩkora aya angĩ. Ndathiĩ ngĩkora kahĩĩ gakĩrĩithia. Ngĩgeta, tũgĩikũrũka mũciĩ, karĩ kũndũ irĩma-inĩ. Tũgĩthiĩ ngĩgathambia wega, ngĩra mami ũcio witũ atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ wĩra na rũciũ ndĩ wĩra rĩ, ndĩrenda gũthiĩ na mwana ũrĩkũ? Ndangiririe. Na hĩndĩ ĩyo baba wao e muoyo? Baba e muoyo nake ndiramenya kũrĩa arĩ. Agĩgwĩtĩkĩria kahĩĩ? Ĩĩ, ngĩũka nako. Ĩ gaka kairĩtu gaka ka mbere rĩ? Kau ndiagakoraga kũu. Tondũ ona ndathi rita rĩa mbere rĩu ndakorire gaka kamwe gaka ga kerĩ. Na ndionire aya angĩ erĩ. Ndacoka rĩa kerĩ ngĩkora kahĩĩ, ndiakorire gaka gakũrũ. Rĩu niĩ ndaiya kahĩĩ rĩ, ngĩũka nako. Ningĩ tũgĩikaikara ngĩthiĩ rĩngĩ. Ngĩkora Esther ndaroneka. Ngĩũria atĩ ke mwana wakwa mwatwarire kũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo baba wao nĩakuĩte ũmenye. Baba wao nĩakuĩte. Ngĩũria atĩrĩ ke mwana wakwa mwatwarire kũ? Atĩ hĩndĩ wokire ũkĩoya aya angĩ rĩ, baba wao nĩetwo kũnina ciana ciothe ĩ, tũtimenyaga kũrĩa atwarire mwana. Tũtimenyaga kũrĩa atwarire mwana. Niĩ ngĩikara ndiakuire ngoro, ningĩ ngĩcoka o rĩngĩ. Ngĩmoria, makĩnjĩra ona ithuĩ tũrigagwo kũrĩa mwana athire. Kũrĩa mwana athire tondũ mamu arĩ mũndũ mũkũrũ rĩ, na nginya baba wao rĩ, ndiahotaga gũtinda ngĩcugurika. Ngĩcoka rĩu Girigiri na ngĩikara rĩu. All right, nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, ndĩreciragia ndarangia na andũ rĩu ngeciria atĩrĩrĩ, we rĩngĩ no nga ciana wekire atĩa? Ĩĩ, waregire gũthiĩ kũrora, no nĩ ndona we nĩ wageretie mũno. Gaka nĩ kũhithwo kahithirwo. Nĩ kũhithwo kahithirwo. Rĩu ici ingĩ rĩu ciĩkũ? Ici ingĩ ndĩnacio, ndĩna kairĩtu gaka ndĩnako, ona Ngai nĩagatanahire na twana twĩrĩ. Karĩkũ? Gaka nĩ Chemutai. Mwanake nake akinya form 2 rĩ, ngĩaga mbeca cia kũmũthomithia. Rĩu onake arutaga cibarũa na kĩrĩa Mombatha. Alright, koguo othe me chonjo. Othe me chonjo. Ĩĩ. Rĩu kairĩtu gaka Chemutai keko? Chemutai ena ciana igĩrĩ, e mũrĩo arĩ o mũciĩ. Arĩ o mũciĩ. Ona ndigire athiĩ handũ gĩbarũa nĩ onake nĩ arĩmagia akĩrore twana twake. Akĩrore twana twake. Alright. Rĩu nĩ wĩriragĩria gwetha kana gaka kangĩ wanakira ũguo ũgeciria? Njikaraga mũno na nĩ njikaraga ngeciria, na ndeciria rĩmwe nginya ngaigua ndirĩ na thayũ. Wanoya ikinya rĩngĩ tiga hĩndĩ ĩyo rĩu wathire ũgĩ? Ndirĩ ndoya ikinya rĩngĩ, nĩguo ndĩrataragĩrio nĩ andũ njũke gũkũ, no ndirakoretwo ndebanga. Rĩu no ndũrĩ wacoka kũu rĩngĩ? Ndirĩ ndacoka rĩngĩ. No nĩ kũraihu? Nĩ kũraihu, nĩ kũndũ gwĩtagwo Tinderet. All right. Aya, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ Ngai nĩ akwendete, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Githĩ tiguo? Nĩguo. All right. Ndĩrenda we gũkũririkania we mwĩroreri wa tabarĩra ya Njanjo tũthiĩte oro wega, na twĩna mũtumia ũgwĩtwo Wangũi na nĩwe nyina wa ciana icio ithatũ, na Ngai no atũteithĩtie oro wega. Ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka, aya, he draw ndĩrerwo ĩrekwo ya nduthi na ya Probox, no ũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka ndakũhe ndagĩka 3 tu wĩkĩre Mbeca ciaku thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892 thĩinĩ wa Haulo. Account name ĩkĩra bid yaku. Wona yandĩkĩtwo the most unique ũmenye wĩ sawa na ũhoe Ngai ndĩgagĩtharũrio. Ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi gĩbaũ, no korwo ũrenda mwena wa ngari wĩkĩre ciringi 40, maũndũ maku maikare me chonjo. Rĩu draw nĩ gwĩkwo ĩrekwo. Oho ngũtũme thĩinĩ wa message yaku ũnyandĩkĩre kiugo bill ũtũme gwĩ 21964. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21964. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21964, maũndũ maku moke me chonjo. Nĩ tuma na cira kamũiria no ngari ũndeheire mũgeni ũcio ũngĩ wakwa. Nĩ tuma na cira wa arĩa moima haha, na ndĩrona ndeto no ireyumĩria, andũ mareyũria nĩkĩ gĩatũmire nyina wa Wangari athame kũu aikaraga athiĩ Rũngai. Nyina wa Wangari nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩu tondũ haro nĩ ĩthirire na kũu nja. Alright, Ngai witũ arokĩrĩ mwega. Na haima na mwanake uma haha tũmwĩte mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo John wa Werũ. John wa Werũ makoragwo na baba wao wĩtagwo Njũgũna wa Kaguru, na mamu wao wetagwo Wanjirũ, na sister yake etagwo Njeri. Aya mandĩkĩtwo kwa mũthũngũ wetagwo Gatũgũti. Angĩkorwo no nyende mũnjarĩrie na kũratuĩka andũ acio. Anyway, angĩkorwo nĩ mũĩ andũ acio na nĩ mwĩũĩ mũnjarĩrie, asanti sana. Ndĩrenda tu gũkũririkania draw ya ciringi 200,000 ĩngĩ ĩ hakuhĩ gwĩkwo. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill number 387846. 387846 nĩ ũndũ wa ciringi ngiri ciaku 200 narua narua. Aya domi. Aya. Alright. Ũguo nĩguo kũhana. Na nyina wa Wangari, I mean sorry, nyina wa Chebet. Tũgĩte rĩu kana kau ũkerĩga mĩaka ĩrĩkũ? Kana kau kaoria kena mĩaka 7. Na gũciara ndagaciarĩte 95. Nĩngwenda wanĩrĩre tu nĩguo tũteithanie. Korĩte kena mĩaka 7. Na ndahetwo 95. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ũkũgiaga. Nĩ ũtũraga. Ũkarigwo rĩu narĩ korwo nĩ wagakorire nako ũkaiye. Nĩguo, na nĩ karigithathi gakwa. Rĩu mũthuri nake gwathire atĩa? Mũthuri nĩ akuire. Nĩ akuire. Nĩ wathire mathiko? Aca. Aya. No ngari ndehera ageni acio angĩ akwa na andũ a kũrĩa gĩkabũ na buti, ndaigua mũtirĩ na thitima wiki ng'ima, poleni sana. Alright. Na tũthiĩte oro wega na ndĩrenda andũ acio akwa marehwo, nĩ harĩ andũ angĩ ndĩ nao na Njenga nĩ ũkwehera mũrango-inĩ. Alright. Mũrũ gwĩtwo Chalo nĩ ũgũchangamka. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ tũthiĩte oro wega na ũndũ ndĩrenda he mũndũ wa njĩra ndĩmũririkanie namba ya Dhahabu Land Limited nĩ 0707 177 177 0707 177 177. No ngari-inĩ tũkwamba tũgĩe na mũndũ ũmwe ũyũ ũmwe ambe arũgame harĩa. Mũirĩtu ũyũ ambe aikare haha. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio ambe arũgame harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matigarĩte. Alright, maũndũ matiganĩte. Kuma ona ndagathiĩ kũraihu, aikare oro Njenga. Alright. Na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ draw ya kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi nĩ ĩkwo nĩguo mbeca icio ingĩ cia mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa mbeca nake akĩnengerwo mbeca. Draw ya nduthi rĩu nĩ ĩkwo. Kĩndũ kĩrĩa rĩu tũgwĩka no thimũ ngũmũhũrĩra. Aya atumia nao mamenyire maũndũ maũndũ maya maya ma nduthi. Rĩu rĩ tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ, ndaigua tarĩ mũndũ rũme. Nĩ ndũkĩrengera mũtumia. Wanjikũ wĩ mwega? Ko mũhũthagĩra thimũ ĩmwe na mũthee? Mũhũthagĩra thimũ ĩmwe na mũthee? Nĩguo nĩ ndĩrakũnyita, ndĩroria wĩ kũ we? Aya rĩu rĩ mũthenya wa Saturday ũkaiyĩra nduthi. Muthenya wa Saturday ukaiyira nduthi uyu ni maninyari. Aya ke moigage mbu na ithuĩ tũthiage na mbere nĩ tondũ wa nduthi. Cio nĩ wa Naikuru. Alright, na ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Wangũi nake. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. Rĩu nĩguo rĩu draw ya mbeca. Rĩu aya nĩ andũ erĩ nao mamba magucio. Wangũi ndwoe thimũ. Hello. Wangũi wĩ mwega? Gũtirĩ na ũru. Ũyũ nĩ man Nyarĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa M-Pesa paybill number? Nĩ ngwĩkĩrĩte. Nĩ ũrorete thimũ yaku? Ona ndirorete. Ĩna ciringi 200,000 tarora. Getore. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩrakena mũno. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kũrĩithia ngũkũ. Kũũ? Gũkũ mwena wa Gĩthũngũri Rwai. Kĩongerere ngũkũ ingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũcio nao mahotana na mũndũ ũgwĩtwo Ann Jambi 0716 ekarĩkia na 94. Congratulations. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 wĩkĩre igana rĩaku nĩ tondũ wa mbeca ciringi 200,000. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda gũka he maitũ, ndĩrenda andũ aya marũgame oro rĩu. Ndĩrenda marũgame oro rĩu na itĩ icio icokio na thutha. Na nĩ ihinda rĩega na ngũririkanie atĩ ũkwandĩkaga o kiugo bill ũtũme gwĩ 21964 21964 maũndũ maku maikare me mega. Alright. Aya ndĩrenda gũkũhe mweke tu wa naihenya ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 maũndũ maku maikare me chonjo tondũ rĩu gũtigarĩte andũ 6. Alright. Nũngari microphone ĩyo ĩyo ni eh. Alright. Ndĩrenda nũngari nĩ ũgũcoka na thutha nĩguo andũ aya maikare haha gatagatĩ. Alright. Nyina mũndũ gwĩtwo, ebu patia huyo msichana hiyo microphone. Ũcio reke acoke harĩa kando. Njenga please Aya, nataka ushike microphone vizuri. Uikaribishe kwa mdomo. Unaogopa? Yes. Ebu wewe unaitwa nani? Esther Chebet. Esther Chebet. Yeah? Yeah. Na ulikuwa unataka nani? Ulikuwa unatafuta nani? Dorcas Wangui. Alright, tũgũkũhũthĩra microphone ĩyo tondũ ndaigua ĩno, tarengera microphone ĩno. Ndona ĩno. Nĩ ĩraria, nĩwe ũraria kahora. Alright, ati unaitwa nani? Esther Chebet. Esther Chebet. Ulikuwa unatafuta nani? Dorcas Wangui. Dorcas Wangui. Huo ni nani kwako? Ni mama yangu. Mlionana naye mara ya mwisho ukiwa na umri wa miaka mingapi? Sikumbuki. Ukumbuki? Alright. Nataka uulize huyu mama anaitwa nani? Mpatie tu. Muulize anaitwa nani? Muulize anaitwa nani? Kana microphone. Muulize. Naitwa Dorcas Wangui. Sasa Chebet, ulikuwa umeniambia nikutafutie mama. Si ndio? Haya, huyu sasa ndo mama huyu. Nyina wa woria. Wa Chebet. Huyu mwana waku. Uguo niguo guikaire. Thutha wa miaka mĩingĩ uguo niguo guikaire guku nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũnene. Mũndũ ũgwĩtwo officer ũgwĩtwo wa mbũrũ, thengio mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũrutĩte na inyuĩ. Officer wa kũrĩa DCI, asanti sana. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kamau. Nĩ thengio nĩ ũndũ tondũ mũtirĩ mwakoma kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chebet nĩ monana na mamu wao arĩ mũthenya wa Saturday mweri 7 November 2020. Ũguo nĩguo gũikaire. Na Ngai nĩ atũteithĩtie nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrahotekire na ihenya mũno, no nĩ wĩra ũrahũthĩrire a lot of resources, ona ningĩ tũrahũthĩra andũ angĩ aingĩ. Officer, ũgeithĩke na Ngai noyo ũgahota gũkũrĩha na gwĩka maũndũ mega. Asante sana Mheshimiwa Nũngari nĩ tondũ ningĩ wa wĩra mwega. Ningĩ tũcoke tũgeithi, tũcokerie ngatho kanda ĩrĩa ĩtagwo atĩa, kanda ĩno data itũ? Bwana PK wa kũrĩa Girigiri, asante sana, ona nĩwe ũrehire andũ aya marĩ erĩ. Tũrutĩte wĩra as a big team. Ithuĩ kĩrĩ kĩrĩa tũgeka no wĩra, no mũcara Ngai agatũrĩha, na Ngai ndatunyanaga, githĩ tiguo? Chebet, sasa mpaka unajaribu kusmile ukilia, hivyo ndivyo maneno iko sasa. Maneno iko namna hiyo. Chebet, mama atakuelezea ni nini ambacho kilifanyika ndio msiwe mnaonana. Haikuwa kwa kutaka kwake. Chebet, nyina wa Chebet nĩ ũĩ kĩnandĩ hanini nĩ kĩariganĩire. Ndĩrenda ũikare o harĩa he kana gaku, nũngaricoka mwena ũyũ kĩ andũ maikaranie. Rĩu githĩ ndwakĩona kana nginya nĩ gaciarire gaka kena mwana na nĩ kahikire gũkũ gwitũ Mũrang'a, yani kahikire na gũkũ gakĩrore kana nĩ gagagĩkuona. Na Ngai nĩ akĩruta wĩra wake. Chebet, unaelewa Kikuyu hata kidogo? Ndũgĩka rĩu, hebu msalimie na Kikuyu kidogo ile nilikuonesha. We mwega. Nĩ kwega. Alright. Ũguo nĩguo kũhana gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ auntie. Na huyo ni auntie na maũndũ mokĩtio wega chano. Alright. Huyo ni auntie, maũndũ ũguo nĩguo maikaire gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũrĩ akenu na tũgacokeria Ngai ngatho. Mũirĩtu ũyũ ndararĩ na ũhoti nginya wa gũka, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio, na ithuĩ no Ngai ũgagĩtũrĩha tondũ mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra wa ibarũa cia saruni na akĩrĩ na kana, na rĩu nĩ ũgũkĩona kũmwĩta maita merĩ na ndarakĩmenyaga ndĩramwĩtire rĩrĩa maũndũ marakĩagĩrire. Na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Chebet, sasa utasema namna gani? Kuna kitu ya kusema? Karibisha microphone kwa mdomo, Chebet. Sasa nilikuambia hapa hivi, kuna kitu ya kusema? Hata sijui nitasema nini. Naambia Mungu asante kwa sababu naona hata nashangaa. Unashangaa? Nashangaa sana kumuona. For the first time. Sijawahi muona. Si tuliomba? Si nakumbuka ile siku tuliomba? Ndio. Tukaambia Mungu ajifunue. Na si amejifunua? Alright. Mungu akubariki. Nyina wa Chebet. Rĩu maitho mahana ndare. Ngai witũ arokũrathima. Ũngiuga atĩa? Ingiuga Kameme ĩtũre na mwendere kũruta wĩra ũcio tondũ nĩ Ngai ũmũcagũrĩte. Amen. Ingĩhota kũmũrĩha Ngai no ũngĩhota kũmũrĩha. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Na mwĩke wega. Ndĩrenda tũhoe. Ndĩrenda mũnyitane moko. Ena nĩaunĩkĩte kũgũrũ. O nyina wa Chebet. Nĩathuaga. Alright, kai tũhoe. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega ũtũhotithĩtie kũruta. Gũkũ nĩ guoko gwaku. Ngumo na ũgoci ciothe reke igũcokerere. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtahotithĩtio nĩwe. Mbara ciothe cingĩkorwo cigĩũkĩrĩra wĩra ũyũ, icio nĩcio twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.